sex koragwo ĩ physical act uri andu ingi meciragia na kiria gitumaga andu ingi mauga ni maboekire mahikania ri ni where yas maria nini ni mathia maundu maya mothe ri ni tondu ni ta mwamenyeranire and it became a routine. Riu ni hindi wambiriria riu ni hindi ukite haria ho riu ni mwamenyeranire, it became a routine. Number 2 ni mwetiganirire nitio riu ndingimugarura uria ndamugaruraga ndingimwe ona uko ringina muti mwagaranaga na ex waku. Yes tondu no korona mukania ri we wokire na mask ya riri we ndingenda ni nditamuranaga ni na ringire nwendaga gutua ni sijui maneno thiini wakwa ni kuri kiiritu we kiiritu kiho kigingira bafu kiringe ndore twa tondu gitirondo ari ni urera ari ngo wikaga so na wewe na ka innocent kega na he kimwana kiho kina adrenaline kendaga gwika adventure na he muthuri mugima uri utangienda kuoneka. So mistake ira tureka tutwaraga muthuri na mutumia bedroom. Andu acio mari eri mategio ni gwitikirio gukira corridor-ini ya guthii murango-ini wa bedroom. Bedroom ni kundu gwa gutamurana. Yes, tigwa guthii cira, tigwa guthii gwika budgeting mugathie dining table kana methaini mukad budget mugeka mugatara school fees iri kwira fata bedroom ri kwafatie kuingira kiiritu ki angst ki diva kiu na mwanake yathie gutamurwo mathie gutamurana atumithanĩtie maguru na bedroom gutujithanagio maguru ni wega mere uguo kuuti mahoya wathie utumia mugima tikihunguyo so nginya ndangiturama kuria bedroom ni witikiriti a chocolate mumunyanai akaithagia ku relax na agateithia nginya na wendo ucio ukure na ningi ni gatumaga mutumia age na discharge. And just be friends, na mutige ugima ndakwira sex ndiri ugima ina mwakanduranaga mukaheanaga feedback. Yes, aigua atia how kamuria tiri Dani igire Dani na ka state house tiga mwana yo how aboni tere aya ko nyito kama how no kaule ni twafia tora tathikahora tahiuha tiga kai ngoro tathimo no we nawe ndurahihia na maniuru tori urengugira karo tuhihagia na maniuru tuhihie muri oku gatagati communicate you know laugh Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafari itu ya ugima mwega wa mwiri nijitagwo Niguo wa Karanja mubui wa mbare ya Mariku ngagucokeria ngatho cia mwanya tondu ri uthite na mbere ukorwo gi comment ugi subscribe no kera iki video citu ciothe ni tugucokagiria ngatho cia mwanya tafari ugima mwega wa mwiri tukurehagira ijire mwe ya guteithiria ukorwo kimenya njire kugerera na tukariria maundu maria mabata na muno na magoro mundu rehota kwaria maundu macio mothe etagwo Karo your health coach na ni mwiriga riga gutuhendeto haha uguo tugukira tukamutiga shoot riu haria twamutigi niho tuka kumurora nigetha twambiririe ro hau uguo no mbere ya ndimo njitite ogedi ndikwenda kurikania ati ni turathi na mbere ko tukurikania ati promito sako me haha nigetha gutigira ati ni wage na kundu gwaku gwa guikara uguo ni kuani ati ndurabatara gukombora hindi ingi urabatara gukorwo wina gwaku wina kiea na ndirenda gwakirwo thi gwa promito umirene nyumba ya 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom mutarane cost mwatarana cost mwirane uririhaga mbeca cigana ona mokamaga gwakira kiini giaku urihage o kahora ndwa moko makara miaka iri nyumba yakorwo yaku wija ya bururi na wenda gwaka kiaini na no wende gukorwo wina gwaku mahurire witikire kwaniria hamwe nao kwetukia na base irahetuka thiini wa screen ino yaku nigetha umorie ciuria makiria imwe aria tungigutariria karibu sana thiini wa tafari itu ya muthenya wa umuthi toka kunyita ugeni thiini wa tafari itu anti wa utamus yes haha na nguo ya ngora
Nigo. Yes. Gimachi na kagoti gaku. By the way, somehow. But then to confirm many things that people keep thinking of. No, you can't. Tudogiuga. Sasa. Poa sana. Gumisete. Na ni gumisete muno. Do you have sex? You know, answer ni dinakwiro thekeni. Who doesn't? They won't. Yeah. Including kahari. Of course, no kwagagite mundu. Nditigere tukubujitira. Maji sho. Yes, tugeire. Mwega. Mwiroreri witũ nĩndakugeithia njĩtagwo Karo your health coach kana tata waku wa mũrĩo. Tuguthima hoyari by the way. Tuoka. Kũrĩa tũthie rĩu ũhoro watukani maũndũ matatũ wanichanganya nginya mũraika waku mũrangĩri thaa ici akũrora uga rĩu ũyũ nĩ mageithie tuthiaga kũrĩa Subukia kana tũgathiĩ 7 gate yes. Nĩndakugeithia na nĩ sorry nĩ kũ-interruptwo nĩ mama wanyu nĩ tondũ nĩtũmicanĩte nake tũtiĩrĩgaine nĩkĩo arathi akĩni-interruptaga ũguo nĩ njũkire na nĩgetha twaranĩrie maũndũ marĩa twaranagĩria kama kawaida maũndũ ma sexual and reproductive health marĩa twaragia na rũthiomi rwitũ rwa Gĩkũyũ tũgĩkorwo tũkĩroreria nginya maũndũ marĩa matũrigicĩirie na ũrĩa tũngĩ make sure our sex lives are different, our sexuality is well defined, and we are taking care of our reproductive health. So, ndirutaga wĩra ũcio tu, ngoragwo na mawĩra mangĩ maingĩ. Afuraiga te ndiĩkaga. Some of us we are so quick. Na ndarĩkire kũmenya nĩ rĩrĩ. Sometimes no ikorwo ĩrĩrĩ. Twĩkĩte show ya ADHD. Kwĩna andũ meciragia beyond. Tarĩu na hĩndĩ waiga wĩka. No hĩndĩ waiga wĩka. Ubakira kilomita 100. Ndiraikuona wĩkĩrĩa. Ana mwĩroreri witũ ũreroreire video mwarauga atĩ nĩ akuonaga atĩ onaga ũkĩndora he ũndũ ũikaraga ũguo kandora ũguo konda ndarĩ gũkũ ndarĩ kuo he ũndũ eciria Karo kamenya tũgege ndĩ tũingĩ nĩguo gũthiaga ndĩrĩ ũkoragwo hĩndĩ ũndoraga ũguo ũkora kaiwe tũraga kũmwana witũ. Okay, sorry. Karibu sana nĩgetha twarie ndũthire kũrĩa wega tigane akĩaga na chama cha jiza kibaya jitembea. Congratulations for many branches that you are opening. Thank you. Na branches kuna kũrĩu. Twĩ Thika taũni, twĩ Ruiru taũni, twĩ Kiserian taũni, twĩ Ongata Rongai taũni, twĩ Naikuru taũni, Karatina taũni, tũrathiĩ Nanyuki taũni, tũrathiĩ Mombasa Bamburi na tũrathiĩ in a week's time Murang'a taũni. Murang'a taũni ĩrahingũrirwo the other day, and we are hoping and praying nĩtũgũthiĩ kũnene na kwĩna andũ angĩ nao me diaspora arĩa moete different representatives arĩa me willing gũkorwo distribute products ici. Congratulations. So nĩ Ngai mũtheri. Nĩ Ngai. I'm thankful na nĩ ndĩrakena nĩ tondũ korwo tũkoragwo tũgĩka ũndũ tagĩrĩire tũtingĩkoragwo na I'll tell you for free Ngugi. Ũmũthĩ ũtũrarĩra maciaro ma andũ arĩa mateithĩkire magatũma andũ angĩ tũratũrĩa maciaro ma mũndũ ũrĩa warĩ wa mbere kuo we mwĩroreri witũ ũrĩa warĩ wa mbere we nĩwe ũtũkinyĩtie hau so referral na human gũtirĩ kĩndũ kĩega ta word of mouth na tũkinyĩtio hau nĩ word of mouth and thank you nĩ gũtwĩtĩkia thank you nĩ gũtũtindĩka tondũ last year ihinda tarĩ nĩguo twanjirie show ici no ririkane ũguo nĩ ũguo twĩna anniversary ndũkĩngũrĩre tũmahũa ũndũ wa anniversary kana ngũkũgũrĩra nawe ka mũthenya ũcio ũrĩa twahĩte nĩ nawe ũnjikie ũndũ ũngĩ ngũikie guoko ngũcokeria guoko guoko ndagũcokeria guoko nĩ ndingiuga Ngai ndathimĩte tondũ nĩ indo wenda kũinĩra nda kĩndũ kĩngĩtũma ngende Taki. Yule kuhe gaka dark chocolate. It's okay, dark chocolate ndirenda. So branch ni situ kana heo dark chocolate na wale kana no ikie kya watho. So dark chocolate ni gutuma feel good hormones ciumire. Yes. Thank you, karibu sana. Thank you. Mutho ndenda tuko tukiarĩrĩria rĩrĩ. Kwĩna andũ aingĩ mũno matwandĩkĩra na nĩnjũ nĩ ũkoretwo ũgĩthoma. Yes. How? Na nĩ thoma bethe comments icio mwandĩkaga ũtirĩ tutathomaga. Kwĩna andũ makoretwo magĩtwandĩkĩra magatwĩra how
how sex has been boring in marriage na ni weratuma nginya andu ingi muno maimeja ya kihiko ni tondu ringi muthuri maja ya kihiko hena kanyamu kangi arona extra gukira bakire ona gathini wa kihiko giake ndendo tutariria atiriri because wira witu ni nawe ri we do not advocate for infidelity wira witu ni ihiko cirugame no kiu nikio Ngai atwitire ihiko irugame ihiko ituke cia gucenjia na ihiko ituke cia gukorwo cigithii. Is there anything we can do as a couple to improve mwikire bitu wa sex kana gukomania gwitu gugaikara gukieruhaga ihinda kwa ihinda nigetha twote ku improve? Yeah, of course hena maundu tungika na gwenda kwamba kuga kumana na uria ngoretwo ngithoma na ngithikiriria almost in a week ni nyonaga andu aria manyonaga one on one there are a minimum of 30 people. Mwene twari zinazi mwene twari na wathikiriria grievances riu twathuri maroi maja riu na tumia niyo actually percentage nene ni weroi maja. So when we are talking about this turenda kurora eri ti muthuri tu atumia ni marathie nja magithi gucaria so boredom ino tukumirora in all angles kana confusion kiu kiratomicungiriria andu guthie nja ri niki tukumirora he muthuri na he mutumia. Is that okay with you? It's okay. Good. So as you say hena andu ingi ona he mundu ranjirire atiriri many of us or most of us are in sexless marriages. Sexless marriages. Tuikaraga uguo de na kona ni mugwika mwikoragwo okay sawa mwanga twende tuthinire warikia uhumbire tuthii gutire nakam one ya nakam ni agwitwo nigetha rikangie ukome tuhe horo ai kwina atumia I mean for a woman ndungimenya akirikia ko ne ukwira nakam na maliza nigetha uitage akome ni uramutera matha. But kuna genuine cases that is not to mean ati kwina gutiri andu marakenera kihiko kiao. Kwina andu angi kwina andu marakenera kihiko fiu and most of them incidentally I have like 4 couples mokaga every once a month and we just sit and converse mabukaga appointment ni tore muthenya wao magoka makahe story and some of them go up to 6 in their 60s na nginya anini I think the youngest today now ni 20 magoka we just talk and then ukarealize ti andu othe mena undu uyu no ni tondu riri aya nao nyonete undu mwene atiriri they are willing to talk to their friends. 3 matiraconoka guka ku kugia na conversations ici bakakamura taririkana muthenya uria we uria kana turatamuranire na magatheka na tugatheka tarikana ukinyite gasi na matiri na thina ucio. So I've identified and I've realized most of them are happy, they are friends. Kwina angi now they are friends but ni matiraumukania they are friends in all the other areas, no sexually they are not friends kwa magarire so mekaga sex just for the sake of it muthuri arikie kana angi misconception ingi menayo ati mutumia arauga nguhe muthuri nigetha ndagathie nja. That's a misconception. Akoni arathie nja ni athiaga na mundu wa guthie ni wa guthie tungika ata to improve the challenge I'm also seeing athuri nao ni makinyite handu nio maraima riu tirire atumia maimanaga atumia ni mamenyire kuiga wega ni makire exercise makoragwo matire obese no athuri ni maremirwo ni gukira so that's another challenge iratuma andu mathina kuja so we na muthuri hau ngeranjirire atiriri tino menya athuri ingi tukoragwo nao ni kitendi bea wina kio gitanda to gitendi bea gutire ndu kingi gwika and I felt so sad, really sad. So na ngene rutambi wa thitofu no mwaka gia thitofu kwanyu no mwaka umithaithe piu ucoke ucoke na thiini ugucie tu tondu guo niguo kuri sex de koragwo physical act uri andu ingi meciragia na kiria gitumaga andu ingi mauga ni mamboekire mahikania ri ni where yas maria nini ni mathia maundu maya motheri ni tondu ni ta mwamenyeranire and it became a routine. Riu ni hindi wambiriria riu ni hindi ukite haria ho riu
ni mwamenyeranire, it became a routine. Number 2 ni mwetiganirire. Mwaragia ni itio riu ndingimugarura uria ndamugaruraga ndingimwe ana ko ringina muti mwagaranaga na ex waku. Yes tondu no korona na mukania ri we wokire na mask ya riri we ndingenda go ni nditamuranaga ni na ringire nwendaga gutua ni sijui maneno. So andu aingi ni makinyire handu makimenyerana magitiganira magicoka tugika mistake ndakwirire show ingi turigite gwika nawe ngikwira atiriri thiini witu ni turi andu atatu thiini witu nie ndina kairitu kanini ndina kana kanini. I have my inner child kairitu kanini kena innocence, the soul is pure, gatiri ma stress thiini wakwa ni kuri kiiritu we kiiritu kihoki kigingira bafu kiringe ndore twa tondu gitirondo ari ni urera ari ngo wikaga tiwega kuheanaga example imwe tondu tokoti ni urega ndingoragwo thindi wa roho ngai ngoni mwiroreri ureka ate kiritu kiu ri she's wild and then she's a happy don't care mwiritu ungitikira kugarurania guthakira kiritu kiu kiega she's adventurous and then he mutumia mugima wikindirite ni ndi nyina wa Wangui koguo he nyina wa Wangui he Karo uri ukoragwo office Karo your health coach ucio hena Karo uri wa bafu kana uri thia bafu enjaga kaina ke so na wewe na kahi ka innocent kega na he kimwana kiho kina adrenaline kendaga gwika adventure na he muthuri mugima uri utangienda kuoneka. So mistake ira tureka tutwaraga muthuri na mutumia bedroom. Andu acio mari mategio ni gwitikirio gukira corridor-ini ya guthii murango-ini wa bedroom. Acio magio ni gutigwo sitting room kana kitchen. Kana kuni ko kwina itha wa mbui kana gate-ini. Kana kanitha-ini kana handu hena andu angi. No riria muri eri uria wagirwo ni gukorwo most prominent. Agirwo ni gukorwo mari eri. Kairitu karia kanini na kiritu giki. Until mwitaga muthuri na mutumia hindi ya gwabatara cira hindi ya mura make decisions ya family but sexually play free gukorwo mwina urata wagirwo ni gukorwo na ndoya rikwenda kuga atiriri bedroom ni kundu gwa gutamurana. Yes tigwa guthie cira tigwa guthie gwika budgeting mugathie dining table kana methaini mukad budget mugeka mugatara school fees iri kwira bata bedroom ri gwabatie kuingira kiiritu ki angst ki diva kiu na mwanake yathie gutamurwo mathie gutamurana ndamurano mathie ku enjoy na guikarania hamwe. So mistake yo tureka ri na nikio rona nginya young couples makiambiriria mari na roho makinya ari ni metuire muthuri ni metikiririe muthuri na mutumia atwike dominant. So this is not the time ya ku dominate na nikio bedroom ri kuhingagwo na safi nigetha ciana citikaingira na nikio ni muguikaragwo andu menjaga. Yes tondu kana gatingiraga kana gatibatie kuingira bedroom. Number 2 mamu wanyu ndangi ukaingirite bedroom yaku niki mutumia atakibatie kuingira bedroom. So inyu murenda gutwara mutumia na muthuri bedroom magekete marathie gwikate muthuri na mutumia makinya kuri ari metu a serious. So nikio matangihota gwika sex styles different. Kindu kia mbere meherie seriousness muherie muthuri utari na wana yes nduti kindu ngenjoy we mwene we you be yourself be let loose mwiritu uyu uri na mwanake ri matiari na responsibilities nyingi as much as kwina ciori tiga irresponsibility naja mustigire muthuri na mutumia no kuria muingira tiganaina just be nicionane rutana nikio riri even when you are having this sex murutaga nguo nigetha muyaure mirigo so the same way rugendo rutathiagwo na mirigo yes the same way muraruta nguo ri mwaure na ma stress na irumina ndwe na maundu maria mothe mugereire riu muge haha this is playful tuka gutungatana andu aria mathakaga football ri
Nĩ mathiaga kĩharo na nguo cio. Aca matithia na nguo cio. Nĩkĩ gĩtũmaga mathiĩ na nguo cio? Na matingĩthiĩ story kũu. Na mathiaga na iratu cikũhota gwĩkinyĩra, magathiĩ na rangi ũharaine nĩgetha ndũkae gũthiĩ timu ĩrĩa ĩtarĩ yo. Tiguo maranagĩria na tũtigua makĩrana Njoroge njikĩria mũbira. Maranagĩria na kĩ? Kũrĩa ũguo nĩ either maitho kana mbu na maniũrũ. Twaugire twekire show tukiuga tũhihagie na maniũrũ. So mĩtugo ĩno ĩngĩ ya gũtinda mũkiuganga kĩrĩ twathiĩ mũthako. So na ithako nĩ rĩkwenda kũharĩrĩrio. Yes, nĩ rĩkwenda kũharĩrĩrio. Andũ acio mathiaga gũthaka mũbira wa football rĩ, kĩharo nĩ gĩkagĩrwo mĩhaka. Kĩharo kĩu nĩ kĩragwo mwena ũyũ nĩ wa team A, mwena ũyũ nĩ wa team B. So angĩkorwo ithuĩ nĩ turenda gũthaka mũbira ũyũ rĩ, tũrarega kũharĩria environment itũ nĩkĩ? Tũrarega gwĩkĩra nguo iria ciagĩrĩire nĩkĩ? Cia kwĩyaũra, gũikara na kĩiritu kĩu na mwanake ũcio. Number 2, akorwo nĩ mũramenya nĩ mũrathiĩ na nĩ kũrĩ ũmagara tondũ no kũmagara ũgathiĩ na kĩ? Na tũmaguta mũtingĩthiĩ gũthaka mũbira mũtarĩ na mũbira. Number 3, ndũngĩthiĩ kũingĩra kũndũ gũtarĩ gũtendera, ũteithia mũndũ waku gũtendera. Na were ndũĩ we yaku nĩ ũhoro mũhũthũ no biringi hiu yaku ni ũguo. Firingi yanyu yakwa mũthiaga tu gũthiĩ. Nĩ kwambĩrĩria. Rĩu ithuĩ rĩ no mũhaka twĩke practice. Practice no nagara mathia makĩhĩrĩga. Nĩgetha ũnyite mwaki. Arabu makanyitana makerana chocha. Nĩ matichochaga before the game. Ũguo. Chocha mtu wako. Yes. Na wĩ kũrĩa rĩ ũgereria ona nĩ makenaga makiugĩrĩrio. Kana mtuthaka tuthia twiroragĩra football tukigĩte. Ndio na mateng'era Ronaldo gateng'era kaugĩrĩrio. So nawe rĩ mũthako uganĩrĩriai. Team nĩgetha cikorwo mũgĩkate mwĩ team ĩmwe mũtirathaka against team ĩngĩ. So environment ĩno itũ rĩ nĩ playaga very big role ya boredom ĩrĩa twĩnayo. Tũkubĩkate nĩgetha tondũ rĩu ngĩtũrĩte ngomete gĩtanda handũ hamwe rĩ. Nginya nĩkĩagĩire rĩrĩ tũmũndũ twĩ harĩa wakomire nani kamũkondoro gakĩteo gakoo kahana ũũ. So kĩndũ kĩa mbere angĩkorwo mwĩna ciana na bedroom noyo tu ĩrĩ option. Na rĩu nĩ ũcio twambe twarĩrie couples acio arĩa matirĩ na point nene ya ku explore tondũ no gũkorwo either me one bedroom kana me bed sitter na kwĩna ciana mararera. So no understand atĩ andũ acio megũkorwo me different ta andũ arĩa maraikara gũkĩra na andũ arĩa marahota gũikara ũguo. So I rate tondũ twarĩkanĩire atĩ nĩ twĩkire show nawe yangĩkwĩra atĩrĩrĩ rĩera rĩrĩa ũrahihia thĩinĩ na kũruta nja na gũcokeria nĩ playaga very big role nginya kana mũthuri nĩ ekũikara gĩko-inĩ gĩkĩ na kana mũtumia nĩ ekũhota gwĩka no kana twĩkaga ũguo. So I rate the room. The first thing you do kana gwĩ sex kana gũtirĩ korwo sex hingũra ndirica. That's the first thing you do any day. Hingũra curtain, hingũra fresh air. Kana gwĩ sex kana gũtirĩ. Number 2, ũngĩririkana na nĩ ngũririkanagia maita maingĩ rĩ tũgĩkũra rĩ anake tene ndiuka nĩguo gũtuire anake nĩ maheagwo kiubu thĩu. Nĩgũkorwo na kiubu nĩ kũrĩ gĩcagi-inĩ gũkoragwo. So kiubu icio rĩ anake magemagia na ngathĩti kana na magotoni magacoka magathiĩ magazine magatinĩrĩria tũbica twa airitu magekĩra bulbs ndakwĩra ũguo tondũ njiaranĩirwo na anake ndĩona ũkĩrora kũnjũ. Nĩ ngwendaga kũrika waceraga kũrĩ niĩ ndĩ o mũndũ mũgĩ. Guoneire 18 guoneire guoneire haraihu maitho maku manjĩrire ũguo ũrenda kũria ĩno ũkũririkania atĩrĩ brother ndugu katika Yesu njiaranĩirwo na anake acio na ndĩ angĩ aingĩ cousins tũriganĩtie ũguo nĩ ndarĩirwo na anake 10 mathiũrũrũkĩirie ũguo. So kĩũria kĩu nĩ ndagũcokeria nĩ wanjokeria ona nĩ ndamateithagia kũgemia cube ciao. Then nĩ mageragia gũcaria rĩrĩ bulb ĩtarĩ ya kawaida either very bright kana ĩna rangi. Why? One thing I want to tell you is maitho maku nĩ maplayaga a very big role thĩinĩ wa sex. Maitho maku kĩrĩa ndĩrona kĩrĩa mona the lighting of the environment it changes everything. Lighting nĩ utiga kwamba kũrora mũndũ ũcio mwĩnake lighting. Na nĩkĩo ndĩciragia atĩrĩrĩ mũbira no gĩthakwo tukũ iharo-inĩ tarũ kwĩna Premier League ndĩbuataga mũbira kwĩna Premier League hĩndĩ ĩrĩa marathaka ũtukũ gũkorwo na lighting very bright ĩmũrĩkaga kĩharo ũguo very bright matingĩtĩkĩra gũthakĩra mũbira ũcio nduma-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma ithuĩ tũkorwo nĩ tũrenda gũthaka sex no tũrenda nduma-inĩ kũndũ kũhana maragara
kundu kuhana uguo. The light you see no ngeciria mwiroreri uthie mahoteli maya ma o tugithiga na mbere Stockbridge Investment Limited marakwende mari na mugunda wa bata muno kundu gwitagwo girigiri kilomita ni tukuma barabara. Mugunda uyu ni wa eka 5 urenderio 4.5 na wariha kaci ukariho 4.2. Ningi ni marakorwo magikwenda makwenderie eka 1 na ciringi 800 ni kundu kwina barabara thitima mai kundu gwake no ugure mugunda wa gwaka wa kurima wa kuiga mukawa na gwika maundu maria mangi mothe na ni wega guthi gucera nigetha ukorwo kiona maundu maria tukorwo tugikwira na witikire ukorwo kiria na Stockbridge Investment Limited nigetha ukorwo kimariria umahurire na basi o cia thimu nira hetuka thiini wa skinini yaku nigetha umorie maundu maingi muno megie mugunda ucio wegera mugunda ugie na gwaku. Ukoragwo na bedside lamps. Na bedside lamp ino ri ikoragwo ikunikeirie utheri igatuika ti muingi na ti munini. We kundu kungi ungirora wone kugwatitio candle just to change the lighting. Uthi kungi ukore bulb ya blue, uthi kungi ukore ya green, uthi kungi ukore matawa maracenjia. Sexually you are stimulated by the environment, the lighting in your environment. Leo unfortunately ithu twikite uguo riu thiku ici stimulation itu ni nduma. Kwina ndumona nduma mesi. Tondu ndu ikanuga kau gatiga batara kuurio njira mundu athie ingire. So maraboeka tondu momenyerire nduma. So hingo ciothe wiciragia nduma. Na no ithe wa nduma. Ni ngoma. Ari mwe wendete nduma tani gwatia kandu tukianjie na kandu. Okay wambatite. Tukitwambatite. Umuthe mucenjie the lighting. So I'm talking about the lighting. By lighting I also mean the color of the bedroom. Agikorwo ne jiro, bed sheet ne jiro, bed cover ne jiro, tauro ne ya brown, everything is just dull. Serious. Hakiri ciaku ci register there is dullness in this room. So if you can brighten your room. Brighten, make the curtains bright, or give you 5-star hotels kana 3-star 4-star. Uko kwalito tigo korido wathie karungu fe uko kwalito masuka ma white magacoka magakunja kiduve uguo makara tupiro tuthaka muno. And if if it's a better place ugakora ni ubangeirwo ni ucoreirwo tunyoni tutu na tauro na tumahwa. Why do they do that? Na kwina andu angi maikaga ati makonania andu makomaneirie uguo anyita kawonire ku ari maridi niki wathiite gwika ndukanjurie Nikuria. So andu acio ni mamenyete stimulation yaku ni the brightness. Ndakurire ni hena andu manjiraga na ni joy and I know the difference. He couples magikwira atiriri ni tungicenjia bed sheets. You feel fresh. You feel like it's a new environment. You feel like oh my god. What do you feel like? Parking. Kayo kuwete daigatia. Okay, sawa. So, dirauga tire brighten your bed sheets, brighten your colors, the walls, if you can. Nikiona mundu a paint kana wikira wallpaper, whatever. Just find a way. 3, the light. Tomohaka bulb when we take that ihano the same thing. Change. Keep changing. Yeah, just change. This kwina matawa marekiro no hihinye cenjie riri, hihinye cenjie riri ingi. No akordo ngihota uguo no ikare ugicenjagia bulb, rimwe tahahura mutheo ke. Na nigathate. Kia blue. Akwego riu nikiuru ni uri muri ko kamera ho. Tera to sorry, tikumenyaga ukimwira uguo ndukumenya kuria guthie. No anyita uguo. So environment, let it be aerated and then bright. At the same time, kuna discussion nene muno handu group ni ndirari. Ni mumenyaga rangi wangu ile tugwikirite just before sex. Ithuĩ Ole mũririkanaga siku. Aya sani digwicirio ni uguo tondu ithuĩ twenda kwamba kurikia undu bwe tucoke tuthie ucio ungi. So atumia maranjiria na ni maranjiria riu no we need to have this conversation na thuri mutwire. So ungienda njuke itari kindu ndi singiri kana urenda ukenda urutani ona nduramenya kuri oteire ona nduramenya kuhanaga atia tondu thingi no na mutumia athia gura lingerie. No lingerie. Akana kakega muno ga sexy uguo. No aingi mainukaga marikagia marakarite makagwa na ndara notice niki ngwikirite. So which is the what should we do turi atumia? Najua ithuĩ ri no purpose yaku ya kumekera ni to attract. Mutanaki ono mutakimkinyaga handu mukamira mugaga ai shua ukarutana ugati. Ni we nguri ni atiriri. We urathio kiruraga ndu megukuagiriria njira iri karorenda nguru ndiri ukuhe mbuico iri.
well ndingima indio nacio andu acio menjira-ini ithuĩ nĩ gũthiĩ ithuĩ rĩu tũthiĩte ũguo and we are orauga maita maingĩ men are not like women muthiago murago we no hote ku notice maundu maingĩ mothe no ithuĩ itai ndĩraingĩra itũra rĩrĩ itheru ndarona undu so no we atumia but already undu mufati kumenya atiri when you look an attractive wife you feel good kile tukare arume tutiugaga tete nduna notice no wona but now do no ingiga so riu ni thitwe kago gutira atumia ingoka gukuria Tuesday ndakirite ronjari ya rangi uriku aya sawe kageria kuririkana we ndũnabatara rangi wonire tu itura itheru wonire itura itheru auga bas so nyu mutikoragwo so atumia mutige kurakaragira thuri hindi ria we werutaniria na ukauga ndana notice manjiraga atiriri ni ndigucoka gweka uguo tondu ona taraki notice ni anotaga ni tugwe ni anotaga That's it. Nigwendaga muthuri atheri uguo ari we. So once in a while ndakwendira atiriri akoni mutumia ndenda riu kwira mutumia muthuri ri ndakwira tutina twara muthuri na tutina twara kana bedroom kimwana giki ri kimwana keri ni adventurous na kendete ino kitura ke imaginaga he mwana ke wirigite ku he muthuri mugima wanjirire uguo akijira ati rimwe ni akira gugwa geciria atiriri agithie angiona gitumia gitu akeuria giki gicamaga undu mwe na ni muthuri mugima no na rutigo reciria uguo ni kimwanake kiu githiini wake so areciria atiriri and I think that is a mentality kwenda gutwira athuri cira no unjire kana ndi matwirire cira munene athuri ngire adventure ni kwiyuria atiri uyu acamaga ta uyu so na nikio mathia gucaria kwiyuria kairi uyu mucekei no angisama atia o muiru uyu no uyu mweru uyu ti tondu out of curiosity mukoragwo mugisi that's the nature of men so na nikio ona rimwe athuri amwe mathi magurira mutumia thurwari itahana iria kiraga one aicirie ni tacenjia mundu nitona mundu ungi so nikio njira mutumia atiri kiri tugiki na nikio njugire mutumia mugima ndagatoro bedroom mutumia mugima toro bedroom egutura na nguo ikinyite kuria na egutura ikarite wega uguo ndari atumithanitie maguru na bedroom gutijithanagio maguru ni wega mere uguo ku ti mahoya wathie mutumia mugima tikihunguyo so nginya ndangiturama kuria bedroom ni witikiriti Uhingura itura ndira TikTok atumia mareka atumia ni mararia ndikamaria kibaruhia ka kenjaruo maturamite ni wirarorero ni andu aite nginya mataraigua ndiraigua no mai hau uguo makirorera athugere mararorera atumia cio okay ndirauga andu maturamage ndiramini atiriri mwathi kuria bedroom ri twara kiritu kiu mutumia uria mugima ndangitikira gwika uguo so kiritu gikiri ni gigwikira kanyatha ni wikiraga kuoga short guciriria mundu uyu ikatu mundu twa kumwita kumwiroka na kumugarurira nikio wonaga kahiri ni konaga TV ni ndirikana my brothers ni mekire uguo ni twari TV ati makiurania andu aria me TV ni manyua mai atia makithie magitirira makiambia gwikirira TV mai no na riu niki ciana icio mwana mundurume akoragwo akiyuria so wona wekira nguo nguhi aiguaga tari mundu ungi mweru shuga haya ningire mwere ikaranjaga muinire utiwa muiniria ngoci hau no thi kuri urathie the next day taikara na nguo ndaihu keep changing keep giving him a chance ni atige guthoma niguo raiga na nikio njira mutumia atiriri invest in like 3 different perfumes perfume ni muthuri ni agucagirio ni kiri aranungira so invest in 3 different ones ndogeciragia ati hingo ciothe ati nginya ungihituka handu itura ria anyu andu othe ni moyo ucio ni ngugi kana ucio ni karo invest in 3 different perfumes kindu kingi ungi invest nakio na ndakuria muthenya mwanga ndiri gutwara bedroom yakwa wone no tuthie we ti thaici nigetha riri nigetha nyone uri hana ni kuri kindu gitagwo scented candles sina munungo nithu hingo ciothe ungika ukagucera gwakwa ri waingira murango-ini ukoraga munungo taramenya ni uriku so ndukanagia wax scented wax scented candles no ukore nduite mahua ma mithemba no na herbs ciothe ugatukania taru lavender ria ndinungaga undu mwe na chamomile ndinungaga undu mwe neria so no we nginya tumahua ndirauga ati no makogure kindu expensive ungithio tu ihwa ria bougainvillea ugwe tu ihwa ria rose kana tu ihwa ringi ukio citukania munungo ucio ndurimenyeka ni uriku so entice na maitho entice na munungo and then finally tuigire mirigo thi itikira riu gucenje mwitikire kumukania ngoro muka discuss rimu mukerana hey na riu
no tukane turorete we uthie mbere uguo explore come with your sex position tomaka mukoragwo kifo cha mende ona no ikorwo na kifo cha mende no he iria imwe to a point ati nginya agiuka ni ndiramenya ekuhutia hana ekiona arikia ri nguiguo dige let's the same way mutumia tarenda akumenye muthuri akumenye nawe muthuri tiga gwitikira uhutagio uthira ukanyita nyondo ikoroka wakwisoka mutumia ni aboekaga surprise her surprise mugarure ni undu ungi yes onawe ugambure mwe agikono hote gikotire ciana yes onawe ri maundu ma turagwa ti mamuthia ona muthuri ni mwe ikarajaga ri ringi kira boxer no the big difference is atumia tutikenagio ni kira turona ta kira turaigua no mwetere ciana ikome muthi mwithambe bafu inyueri mutamuranire ku thiini na kana muthie nja mukerorere mweri na njata mwana utuku thi nyanya cio tuku yes mwirorere mweri na njata yes na no mundu no gukinya rugiri ngoro hanyu hena ga pavement mwakinye uguo nawe ndugituma gugithuke mwikara apartment ndugathi gwika uguo ala marathimitwo na kwao kwanja andu agicagia kiri warathime muno we wicaga nguga ui na ikone tuoi tondu nginya thaka uria munene muno koragwo can you advise them rimwe gwiciria magacera handu of course no tu na gicagi andu magitamonagira nginya mahutini uru muno bebe-ini ona mugikiumagara moko muikarata gwitu matara muikuruke thi muthia tukuyu really tutia ku ona ne ndathikiririe muthuri ungi weraga andu gwitu gicagi hindi ndari ku akauga ona rimwe thi ugura indathi uke wire mama thara-ini surprise wikena na indathi niekuriria yes utiri kindu gikenagia mutumia so you get newness keep renewing yours ona mandiko makiuga atiriri keep renewing your mind yes na tiga riri no the secret na gwenda mwiroreria nyite point iyo tigai gutwara muthuri na mutumia bedroom na ti bedroom tigai gutwara muthuri na mutumia in sex matters instead twarai mwanake na muiritu ria wi thinyi wanyu it doesn't matter kana mwe 70 it doesn't matter kana mwe 25 it doesn't matter where you are tiga nai na ugima actually sex ndiri ugima that's another thing sex ndiri ugima tiga nai na ugima yes just let it loose hena maundu wiga atiri wa mbere twambe tuthondeke meciria maitu number 2 wiga tuthondeke environment number 3 wiga tu adventure just adventure you can ayikoro mumenyerete gukoma gitanda kirorete no mugarure githio muthenya umwe garuranie githi mwe ungi no mugicenje mumenyerete gukaga ati gitanda-ini mutikuruke hau cenje balbu higura idirisa you know ikoro different ugioya mahua taru ugioya herbs usirigithio sirutaga munungo once in a while do that wakasoko wiga atiri adventure ino mumeja no muthina hauja no muthi mugacere kundu kungi uguo iyo ni njira ingi njega na adventure no ya sex positions position ni tondu wogima uria tutwarite bedroom ri mutingehota mwathi ni wandehera position ingi ngukwiria uramenya ireko tondu ucio ni mutumia na muthuri mararia no mwanake na mwiritu they don't care they don't care ni ona gaka nikangeni horo wigi ni wega andu makomena kama massage yes mutigage taru kwina muthu na mutumia matari ma massagana they are Tweherie makamoyana to gain hands moyana yes mwithambe hamwe thie bafu mukumuthane ukamukumuda dia sala shua ndigotiga wagambia to augambie egeka massage mumunyana yes hutia nderu ni gukunerera mutumia baithe atumia ingi ni mendete kuhutia nderu tondu we are fascinated uri nyumu makagio ni nyondo citu ni gutumagagio ni nderu cianyu mutiguaga ani niki kiu gikuritio thio-ini na nyumu riko gutukuaga atia mutirituhagirwo ikana mundu ni aririkana ni tutiririkanaga uguo niguo tutuika fascinated ndikani ndirari horo akwa kandirari tiwe and if it is not possible fake it until you make it Tonekegwira ithuere women we are adventurous. Yes. Thaisi murume agikuya mukurino uguo. Kai. One mukurino rigwa iru cirire ihumbiretwo hari yari. Ukare kangicama atia. Riu tugikomania nako uguo tutindikana nako kangigamba atia. Jesu. Manyita.
So mothamaki mwega you know adventurous iyo ngiuge siria atiri taru thaici nigo ndakwene ati ukora muiritu nona ukona uri ndakwera mundu akona gathuru ari haria ngiuge cia riu niki kiu kihumbiritwo kai kihana atia na ingi kinyita you know that is it na kitu rigatiriri let's create newness in marriage kindu kingida nguriganirwo na ni kindu ge part very important hygiene manithera akorwo ni we andu aria menjaga guku na guku enja akorwo nduri andu acio actually kiu ni kindu kingi andu mangika I know some couples marehetwo hamwe ni kwenjana makenjana andu wenu ndungikinyira na kuru ugateithio yake moruma na magathi uria marika ndiui yani tugaga atiriri couples ni ta individuals uria mundu ombitwe kiumbe uria we mwikaraga na beti waku tiguo kahari maikaraga na mundu wake akoni akiri kana Jose kana u so tutige riri we ni nyumuya-ini and that's why we are saying it all goes back to mwanake na mwiritu uria methaini wanyu tondu ugikira horo wa inner child ndio twinake muingi ni wounded muno andu aingi gukurwo na magitembea guku inner child yake ni wounded na kana gatiriganagirwo nikio wera gwoka bohitiri mundu mugima na ndukahitiri kana gatiriganagirwo so wona warehe kana bedroom no kariririkana unfortunately andu aingi ni matwikire sexually abused maria nini kugo mathie bedroom no makuririkana and if you don't heal so is it possible to make sex interesting in marriage? Yes, a chocolate mumunyanai akaithagia ku relax na agateithia nginya na wendo ucio ukure na ningi ni gatuma mutumia age na discharge and just be friends na mutige ugima ndakwira sex ndiri ugima ndugatware mutumia kana muthuri thini wa sex otherwise mwakinya hau mugukora ni mwaharagania just have fun na mwakanduranaga mukaheanaga feedback yes waigua atia how kamuria atiri Dani igire Dani na ka state house tiga mwanoyo how abonyitere aya konyita kama how make it interesting. This is a game. Then laugh about it. Wona mwa make mistake Pastor Sonia atothomithagia undu ucio na ni augite atiriri mwe hau ora mura njira handu hakurakara muke mutheke muge ai kokegerire na kuka so friends laugh about it. You don't want the serious. Muthuri na mutumia ni omatika maundu ma serious. No ke mwanake na kiiritu mati serious. Don't be too serious. Ama wenda igwa no kaure ni twafia tora tathikahora tahiuha tiga tega igoro tathimo no we nawe ndurahihia na maniuru twari uri ngugi na karo tuhihagia na maniuru tuhihie muri oku gatagati communicate you know laugh kali ni okunywa mai na muige wega meri man adure mathaka you know this is something which is beautiful and there's no need you get ati fata waku maja tige kuriania ndwathi kura ndodeka mundu waku afudo in fact no yarikia kugweta mundu tiga kuria utengerete bedroom yes kura mapema nigetha riri icio cikoro cia githi ukione energy ya guthi kuruta wira wanyita Tani kana shwere atakire nawe. Ukiuria horo wa ndore. Ria we guthi kuringa ndore hau uguo. Tumia yaku akarigagwo ni atia. Let's improve. Yes. Let us make it a project. Yes. It's a very big institution. And all them. Thank you so much, asante sana ni tondu wa gutwana hamwe na ithu thiini wa tafara itu ya muthenya umuthi na nitukenaga muno tondu wa nginya ndora metikirite gutuika partners itu thiini wa project iria twina cio ikono wende gutuika partner witu no twaririe nigetha tukorwo twikuigire thiini wa project ini cio riu ri sorry kiatu majito so ni kulia nyama riu ri tuigatiriri finally tukirikiririe rete let us improve we are not here to make fun yes. We are here to ensure that we improve from one level to the other yes. Nturira andu atiriri have you improved give us that testimony yes
can share with us. Share with us how you gwiciria kwe mutumia ureyuria. I'm not in any way the best example, but I want to give you an example. Gwenda uthie kwi Ngugi wa Karanja MCTV. Uthie show iria ciothe twikite na Ngugi. Urore that I change. I am a different person every time. Nimwe ndina na gitambaya rege ndirira rege ndina mufutura rege ndirira ugo. Because I have learned even you ukenaga ni kuonyona korwo nduire na nguo emwe kana Ngugi atwire na nguo emwe na we mwene ndungikenaga gutinda ugitwirorera. Ti uhoro wa nguo, ni uhoro wa the changes. Those uiguaga tari andu angieru watungana nao na nikio tutiukaga show so iria ciothe twikite ri tutiaragia undu umwe. So why do you think your sex life will not be boring agikorwo ni undu umwe? Everything nginya show iria wonaga TV ni ciothe stirahaga undu umwe. Ningio ona nginya ma TV mara wona ati mundu muthoma news ingo ciothe tondu no akoboe by the way. Yes. Niguo nyameo ni ukuria mwiroreri witu thengio muno nditagwo Karo your health coach kana tata waku wa murio nya ugikorwo ni ukwenda kunyona kana gutuona ndutaga wira na kambuni itagwo RNB Rejuvenating Nature's Beam tukoragwo Thika town with Tweherie house iria nyitete iria hostete Consolidated Bank. Ona wakinya hau ukuingira murango-ini handu hakwambata na stairs uguthie straight urorete makinya methi makwandikire hau RNB uthie nginya lift-ini wambata second floor room 201 kana room 204 ni ugukora airitu me hau ega muno ega atungata na keni na nimegutungata ungenda ungikorwo no muhaka unyone no bookire appointment ni tondu ndihotaga gukorwo ngiona andu throughout tondu ona rimwe ndi field ndina guko ndina kuria ni njikaga home visits na nigetha hote gukorwo ngi focus ni ngoragwo na andu aria mandeithagia. So no hure thimu 0750621563 0750621563 kana 0711621563 kana uthie website ni itu www.rnb.co.ke na nginya no ero ni gukuhe nginya email agikona email renda gutuma info@rnb.co.ke na tukire branches in different haha thini tugukuhe message ni tugukuhe content ya urore no way hakuhi nawe ungithie kuona nigetha ukore ugikorwo ukiona natural products iria cingituma uikare a healthy lifestyle u improve your skin ikorwo i flawless uikare youthful uikare wi mwega na ningi ugikorwo na hinya wa mawira maya ahomaya tu kurigiriria na kuhonia mirimu. Thengio muno tuonane hindi wengi. God bless you so much. Na ikorwo toguo ringi wakorwo uyu mwandu aria makoretwo makiuria hihi Karo maroiga na Ngugi mundu athia adventure Karo maroiga na Ngugi mundu na tuikaraga nyumba imwe na ciana you can have no mundu no aoni mucio wake na njira nene muno. Promito sako marakwira atiriri mbeca icio urakorwo ukiriha rent ri iyo bedroom imwe urihaga ri aikorwo wina care no magwakire nyumba yaku ya bedroom igi kana ithatu nigetha uike na environment njega. Urabatara guthii ukorwo wina care uthii umerenda gwakira nyumba ya bedroom cigana mutarane mbeca mwatwana mbeca rimukena atiri ndirihaga mbeca cigana ro mweri handu ha kurihaga landlord ri ukariha nyumba yaku thutha wa moko mekana miaka iri kana 3 kuringana mbeca iria mukuiguithania ri nyumba igatuika yaku no gatuika mwene nyumba is not that uretigira kikiani giaku na mbeca iria mekuhuthira ni ciao. Why are you feeling thie kurio metikira kumarire kwetukia na mbeca irahetũka thiini wa screen ino yaku morie ciuria munginjakira ati niriku mungindeithia ona wego no morie ngikundi na kiari mungindeithia atia mundu ta magugo nigetha ukorwo ugiteithika na njira imwe kana iri ingi na wahota gwika uguo maundu maku ni megukorwo me mega partners aitu tukamucokeria ngatho cia mwanya we are looking for partners nito twenda gwika CSR. Yes. CSR ri ni guthi guteithia andu ngurani ekono wende gutuika mo wa partner itu ri partner hamwe na ithui no gutwandikira na gutuhurira thimu no hurire thimu yakwa 0710 281 552 kana 0711621563. Thank you warani hamwe na ithui tote guthi na mbe na njira njega twagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa gututhikiri na guikara hamwe na ithui ngai akurathime na gwike wega thina mbe na ku like video no go share na go comment ngai akurathime. See you next time. God bless you. Bye bye. Bye.